Wita what? Karoli? Ni jitagwo Karoli wa Njeri. Oh. Yes. Karoli wa Njeri. Oh yes. Kwanyu niko Karoli? Ni ndi mundu umite kuria mwena wa Nyandarua handu he gwitwo Orkarao. Oh, yeah, we wa Nyandarua koma waru. Kawauga. Kono mawaru makijoji. You ready? I'm ready. Twende sana. Korake inaona ni murasta wewe. That is the last thing. Rasta man buo never tingikika nene. Never. Shomora. Nene shomora. Nairobi no kaere agoki. Dokuma wandiga dina mwaka. Tenere maro akinya gona. Muratare uginye teokiki. Majelire nywaroro noreroro. Ugitiga wandikia getulenge. Shamara. Neudoire tandutura kabaine mwedwa. Tereire ore mwene koira. Oma sana. Yeah. Onakorwo ni wandikirwo wira. Nyaka wa muciariti wa mwana. Okay. Nairobi umenye tigicuho. Terera nyingi cia wendo ni kuire. Ndanina kiumia itonete marua. Ona kana gakuona we na maitho. Nikumenya ati ni wahikire mwendwa. Gutire undu kuga no Ngai woma. Okay. Hey. Ane twanyuma gwetire wira. Gire nawe tugithura boni. Gituria wathukite wega. Pointi ciaku ciarĩ cia kabanga. Na nĩ mwendwa maitho magĩrĩ indo. Gĩragi nyone kita ciande. Nyandĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa. Igakũndũria that mbogo ya ndwiki. Mujandali twarikanire tukiuga ngoka njuma. Iguanire wendo yo vitu tuikire mukonde. Wadali taingete. Araire ndorete igoro. Itaramitenera. Mujandali jokete ngwakundaraire tamaito aika. Chumusha. Dale tiro munywete kahua na nugu. Tiro nege ochubu chandalina kigimbe giteiteke. Wadali taingete. Araidendorete igoro. Itarameterera. Ochubu chandali jokete wakundaraire tamaito aika. Walkera. Talaigere dale tiro munywete kahua na nugu. Tiro ne ochubu chandalina kigimbe giteiteke. Wadali taingete. Araidendorete igoro. Itarameterera. Ochubu chandali jokete wakundaraire tamaito aika. Walkera. Esa boca Karoli wa Njeri. Diko tato kolire twetereirwo. Evana ikanga ciake maikio thĩinĩ. Gũcokanĩrĩrio hamwe ta mĩgwate. Twetereire mbũri ĩcekwetĩe watho. Gwatũkĩũria manyina gũkũ twĩku. Ĩraga gigi nĩ tũgũikio thĩinĩ. Mũthigari akanjĩra nyũmba nĩ nyingĩ. Ikiondoka ndĩonere ndikanerwo. Ndoka nĩ ndoka mũratani ũyũ.
Karithire mwago kamaru ningire Ugioka kirabu kugaga disoka Niakumwate menyo leo weka na idwe Kama wa maspika na kuona sana Modo wetaguo Mago na kuona sana Mago, how are you doing? Yvonne Jenny wachiko wa Sun City na kuona sana Fortune na kuona sana Kekara tindra kona Doita moine Kamusidero mwathi karo maido Kuriata tuname wana na teolia Wokera Tere seli manyuire jogi kerabu Nikio doka deo nere tika nero Doka ni doka murata ni niyo Ritire mwango kamaru ningire Ugioka kerabu kugaga disoka Yakumwate menyo leo weka na idwe Maka na mzina kuona sana Modo wetaguo Joshua na kuona sana Budia wa ubaneganga Modo makiri gengia your mom sana Timu yote ya lao family na waona sana how are you doing? Umboliere the mwedogo kiugatea Uyo niwe thoguo kana niwe nyokwa Masharia Tinya kwire gukaga niria njira Tikiondoka ndionere ndikanerwo Ndoka ni ndoka murata nini uyu Karithire mwago kamaru nigire Ugioka kirabu kugaga disoka Niakumwate menyo leo gwika na idwe na thĩinĩ wa Rembesha maisha nĩ kũgũrĩte nĩ tũkũnengereria mũhotani mbeca nyingĩ mũno makĩria andũ na mũndũ ũretwo Regina. Congratulations, namba yaku ĩrigĩtie na 72. God bless you son and congratulations mũndũ wetwo Regina, mũhotani wa Rembesha maisha. Mandarumoera no kiriga denge Ndukaigĩire wamwakone mũndũnge Ona ngoro etaninĩte mutu Ũngathiĩ Mombasa Rugia mwaka nonge Wanjirire wathiĩ kuona aciari Ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka Na tũkĩgũra mĩgate na cukari Ona tũkĩmenyaga gũcenjia ruti Mũhotani wa Rembesha Regina, namba yangu ĩkarigia na 72. Onyoni nĩ tũingĩ twakũndere oro Tũrũmonyire mũtitũ wa ndĩ Warĩ thutha nĩrĩ buti wetwo Na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana Igakwĩrĩrithia maithori morabu Gũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombasa Kana wetheni ngaingĩ yakuenagia Tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndere oro Tũrũmonyire mũtitũ wa ndĩ Warĩ thutha nĩrĩ buti wetwo Na mwarĩ atatũ hamwe Nĩekwĩraga nĩ mũrata waku Karĩngathe kĩongo igandũmũ Ũkanjĩraga no itherũ mũrĩ Ambaka itherũ na mbĩa yakwa Gĩũke ndũgĩũke wone marũa Mbica-inĩ ya mwana ũrwo cia wendo Tũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba Ngĩmwĩkĩra pete atuĩke waku etagwo Karori wa Njeri
Sikia tu Weta wa Mugithi wa Inoro TV Inoro FM no gatura thini wa Yusuf Ona ngedere amwali Naivasha Wina no muthikanie Ugethi nake githumo na ngimenya agikiranie ndakurio kiugora rirumande Gĩũke wone marua mbica iria mwana urwo cia wendo tũgĩũke wonete no mũrĩ nyumba ngĩmwĩkĩra pete atuĩke waku Ĩũrĩmo nene etagwo Karori wa Njeri nĩ mwaga wa Mugithi DJ Hush and Pokin salimika baba na hĩndĩ mwarĩ Mombatha oramenire nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono tũgakanyĩrĩ kĩinagio no mwene gĩgũtirĩ njamba ya mwero mwe Simon gĩgũtirĩ njamba ya mwero mwe tũgĩũke wone marua mbica iria mwana urwo cia wendo tũgĩũke wonete no mũrĩ nyumba ngĩmwĩkĩra pete atuĩke waku etagwo Karori wa Njeri ndani ya Mugithi Macharia wa Pema Rise Geithia Wanjikũ wa Sun City sana Patrice Mbesa nakuona sana Makadam nakuona sana Shiko Frederick nakuona sana wanyuli tunaneire na veri muru ando kamoka wainyukitie chipsi na mbali ndio sana yoka kule okejira kuna thine watera igiteta wanyuli eni waikia jangu kuraga igiteta wanyuli eretirio ria mbere aidenge urajikirie njatha kenda ciatuko igiteta wanyuli watirio thaka wakuzira onyerira kearume okera shamara igiteta gikuo kimavira-inĩ tũkĩendana enjĩra nyendĩtwo ciakwa ti nĩgetha tũikaranie na ngũrehere pia ngĩkorwo kũna nĩ kwendete igiteta wanyuli enie waikia nja gũkiuraga igiteta wanyuli erĩtirio rĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda ciũtukũ igiteta wanyuli wambirio thaka wakuzira onyarira kĩarume okera Thinde watwanania awanjĩrire nĩ akuire ningĩ kayara riũkire ũyũ nĩwe mũkui wa mbere kwĩgũrĩ kamata wewe tacokera gĩbungo kĩu taina gĩbungo kĩu ũtekũhũra na rĩu ũranjĩra nyume atĩ ithe wa twana nĩ aroka na wanjĩrire nĩ athire ningĩ kayara riũkire ngũthiĩ nĩ gũkua ate uranjĩrire nĩ akuire kayario karĩa mũico tũthi tũgĩthiĩte na rĩu ũranjĩra atĩ ithe wa twana rĩu nĩ acoka na wanjĩrire nĩ akuire ningĩ kayara riũkire ũyũ nĩwe mũkui mũthuri kũigua atĩ nĩ ariũkĩte twende igiteta wanyuli eni waikia nja gũkiuraga igiteta wanyuli erĩtirio rĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda ciũtukũ igiteta wanyuli wambirio thaka wakuzira onyarira kĩarume noma sana etagwo Karori wa Njeri magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa oraga igima kanua werĩire
agĩkuonia thĩ mũtiga mwawa oraga igima kanua werĩire aciari aku monire wega manyite itemi wĩra wa ngoma makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ ũngĩ ũrĩa wendete makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ ũngĩ ũrĩa wendete Cio vitu wangire nawe imwe wĩathi maithe mũmũciari ũkĩgarũra marĩtwa make ndĩmithika igũ Nikamu ũkĩgarũra marĩtwa make ndĩmithika igũ noe John Komu Shama Yana sana Kanyokie kagi marale ake koroi dera kotora kolera gera otakana karukenge ino getio nekuri dino arwanioi omobeniga tana rozio nekeda munyoi maudo meduerero nie karoli gotirio doitare dona orogora na kiro erera waivera nie karoli gotirio doitare dona orogora na kiro erera waivera ahora wewe bwana pigana origo wao bokaligana nene na unagira mweno origo wa mutwe mweno ya mutu eraga nidagia naithaga mucie no kenia do ate dicomora eraga nidagia naithaga mucie no kenia do ate digiri ni ng'ombe menyekanga na mwane uri nawe onago gĩthekia rume na rume merwa ba tondu marĩaga njĩthĩ wa mũira mwaki ũgwakĩra niĩ Karoli gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũrongũrana kĩrũĩrĩra waithĩra niĩ Karoli gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũrongũrana kĩrũĩrĩra waithĩra etagwo Karoli wa Njeri ũyũ nĩ uko ni kwa Inoro FM, Inoro TV na View sasa mũgithi wa Friday Night Express dereva waku agetwo Joy wa Macereko na DJ Mark Jones ici ndeto ikuhagĩrwo na itie warĩire kĩrima ũtigĩte nyama cia kaĩ o ũconorithia itũra wana nyinia ciaku nyingĩ itarĩ nginya mũgena nĩogo-inĩ eraga ndakarwara aya gũita akĩonoria iye Karoli gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũrongũrana kĩrũĩrĩra waithĩra iye Karoli gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũrongũrana kĩrũĩrĩra waithĩra ndingĩrũĩrĩra mũndũ waigua nĩ ũgũthiĩ ũthiĩ gĩcũke ndũĩrĩre mũndũ ndĩrekora Joshua wa Macharia salimika sana Jora Muboro the cowboy ni mwendo ndegagwo ndĩkĩre tũmarũa ũnini wa mbere nĩ gĩthinyingĩthia kĩrĩndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda ano menyereire wendo ũrĩa witũ ni mwendo ndegagwo ndĩkĩre tũmarũa ũnini wa mbere nĩ gĩthinyingĩthia kĩrĩndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda ano menyereire wendo ũrĩa witũ bĩbĩ nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ bĩbĩ nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tworagia mũthenya ũgakĩarĩ tũikarania
etagwo Karori waje Mwenyeji wanarumo ni udo wakwa Enjoy wananyururio ni udo wakwa Okiri akukwira ni wateo wateririe baby Nenogo tire kiega kiumaga ega Yutumaga tiganire ngoro-ini baby Yutumaga tiganire ni utangi menya Yutumaga tiganire ngoro-ini jakiri-ini Turagia muthenyo gakiari tuikaranie Waithaka Wambira manakuona sana. Hi Joy Moses Michi nakuona sana. Hi Moses Gaidania mwana wa Gaisha Njiro sana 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 mwesh Kumisaga mesiria makanyingera Korwe kajira nyuma galio kinya kwanyu Kona kingo gya panyugo na tada kona Korwe kajira limwe okoni alitira Mwe kumisaga mesiria makanyingera Korwe kajira nyuma galio kinya kwanyu Kona kingo gya panyugo na tada kona Korwe kajira limwe okoni alitira Yutomaga tiganere ngoro-ini baby Yutumaga tiganere niutangi menya Yutumaga tiganere ngoro-ini jakiri-ini Turagia muthenyo gakiarite PK Wamso nakuona sana. Jega wa Kenya Power salimika sana nakuona. Baita eke madhabu nakuona sana. Kaka Mandoti how are you doing? Muretago Anko Kin salimika sana. Baba Jega wanyi nambo kuona ndina kuona mwana makiria Betty Geta hii nakuona sana. Beatrice wako icharo dani kwaro aja era Sho Kuria kuria shomora Shomora nene Tua somora Tekira giele ko baba We tua somora Tekira giele ko Shomora fio Somora tuzoka tekira giele ko Twende sana etagwo Karori waje Onyete uru kimenyaga Yona mweja nino akejo Yole roara juwe kunga ina nkungue Iga kona tabi iga inie Onyete uru kimenyaga Yona mweja nino akejo Yole roara juwe kunga ina nkungue Iga kona tabi iga inie kungu maitu Okundane na toro mane ikirinyaga Wedani ukirete gutonga Kongo maitu Okundane na toro mane ikirinyaga Wedani ukirete gutonga Agua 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 Nungi nyuna magosha Ewanyinga teire kaire tujoy Aya Aya Araseirie na gaguralia Tabio kiria Wala seirio tabio Asa nikiria Reda dehe wakiri na mũndũ gĩtiganire tũrĩage ngita Tanda Ewanyinga teire kaire tu Araseirie na gaguralia Okenjera ni kamwethaga ina ni arogi Nikio ndatura itari mundu kungu maitu Okundane na toro mane ikirinyaga Wendani ukirete gutonga kungu maitu Okundane na toro mane ikirinyaga Wendani ukirete gutonga Nyoni ria njege turokere imera nigere gikuyu Ureke njai na kia mwere Nyoni nigere gagithathaya gagithai Nyoni ria njege turokere kungu maitu Tukundane na turumane ikirinyaga Medani ukirite gutonga kungu maitu Tukundane na turumane ikirinyaga Medani ukirite Shama, shama. Negode, geilelia,
kamwira kwina ndeto thigiriria kana ndige Gikuyu kamwira kwina ndeto Cha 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 Lero tara iguru Gikuyu kamwira kwina ndeto Ketha ngui kiaria nayo na ndire itakiaria nayo oneria igathuku tanguku Lero tara iguru Gikuyu kamwira kwina ndeto Ketha ngui kiaria nayo andire itakiaria nayo oneria igathuku tanguku Nayuria kengutha Gikuyu kamwira kwina ndeto nacio nyongi no kiriro Gikuyu kamwira kwina ndeto Haya, usitagwo Karori wa Jerry Mogithino wa Inoro TV. Aikoni waturorera gwaku nyumba, aikoni tuthikiria kugerera radio na Inoro FM. Aikoni waturorera kugerera view sasa. Na nĩngwĩrire mũhotani wa Rembesha uma Regina, si ndio? Dakika za mwisho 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 mwisho. Dakika za mwisho. Umethekura ugikinya ni undu wa inya witu ni undu wa inya wa Ngai Umethekura ugikinya ni undu wa inya witu ni undu wa inya wa Ngai Baby msanii Nĩ maingĩ wanacemania namo ũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatuteithia ona gĩa kũrĩa ona gĩa kwĩhumba ona nginya gĩa kũnyua no Ngai agatuteithia umĩte kũraya ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai umĩte kũraya ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai Ngai no mwĩhoke arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩamaheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩamaheaga hinya mwerũ kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga tuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka tiga tuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka Okay. Menyene Ngai ti mũndũ na nĩkĩoĩ agĩcererwo ndagĩtĩra mũthenya wa kinyũke gwaku Jehova ndagĩtĩra na ndagĩcoka mũthenya wa kinyũke gwaku Jehova ndagĩtĩra na ndagĩcoka kĩrathimo kĩrĩigĩte nĩ gĩaku gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka 1 2 3 shamana shwa wewe murasta bua ikawa wagwan Astaman never die. What do you say? Salakta kaboom fidigaram salakta onarege no goine dakarege wigwe eone akarege wigwe ne nyina garege ugacoka wike uo geina ugo eone never too late for a man to rise to it. Was a time that you went up is a time that he should rest. Never, never, never too late for a man to rise to it. Was a time that you went up is a time. Oh, don't let me cheat on my girlfriend. Was as far as I can see. She loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. But Lord, if you can stop me from
mchete. Asa darario thaisi. Karuri kwenye niko by the way. Niĩ ndĩ mũndũ wa Nyandarua harĩa Kaimbaga or Karau. Karau, yeah? Yes. Harĩ na andũ arĩ atatũngĩamba kũgeithia kamũira ngũrĩte kiu kĩaria kĩngĩ. Oh yes, obviously wa mbere nĩ gũgĩcokia ngatho. Obviously, okay. That is amazing. Noma sana. Okay, fine. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom Nyandarua na andũ othe a mwena wa Nyandarua or Karau haswa harĩa Kaimbaga, andũ a mwena wa Gĩkũyũ, andũ a Gĩkũyũ Thogoto na mwĩroreri wa Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro FM 98.9. Ndakĩhĩkena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha mahinda maya na ndikĩrĩ na maingĩ joy no kũgeithia mũthikĩrĩria na mafan harĩa hothe makĩrĩ na ngagĩkĩ appreciate nĩ gũkũmeet tonight. Kũrĩa mwena wa social media wĩtagwo atĩa na ihenya? Social media Facebook nĩ Karuri wa Jerry page. Karuri wa Jerry page. Thank you. YouTube nĩ Karuri wa Jerry no ũgĩ whatever Samsung no you are cia wa Samsung ando ma Samsung tawa go subscribe go subscribe bro uga subscription subscription uga go subscribe leo Romia gita tigana no horo ucio mwena ucio makjojo kwenda kwira Karuri ati sana rĩkĩrĩte reke ngwire andũ gũkũ marauga Karuri moto sana congratulations muno andũ nĩ makenete muno matongoretio nĩ Joe wa Emirates, Milka wa Emirates, Airway Bridge, Bashari wa Emirates na Kaze wa Emirates. Wow. Na by the way, product ito tuna Karwipo. Thank you. Yeah, huyo. Yeah, product yetu. Okay. Yeni, congratulations. Thank you. Yes. All right, koko mwena nona mwena uyo. Uyo we handitha kura uthakira keyboard etagwo Tony wa keyboard. Wow. Tony, how are you, sir? That was amazing. Yeah. By the way, kwani unaongea kizungu? Ule etagwo Ken wa Mareve? Ken, ndakugeithia. That was amazing. Timo wa Esther. Timo wa Esther. Timo wa Esther kumura that was K. Timo wa Esther no ndimwirire atiriri. Tuonane thutha wa hema Timo. Haya na mwana wa kamera tuma na mundu witagwo atiriri. Uga Alidi. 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 Oh wow. Tumana Brian na tumana Gitonga na tajiri Gitonga. Yes, Gitonga ule hana Gitonga ndamona ndamona physically ndiraigua maritwa Gitonga ndio yeye hana Gitonga uguo ndamona wino mwena ule wa sound na gwa tumana Francis. Oh yes. Francis ono ule rathiruka na haria ugu haria na itawa hau na wana wathi mwena ule uge wa studio operator witagwo Sally kairitu gathaka muno makiria. Oh wow. Yes, tumuna mundu witagwo production assistant witagwo Jonato wake muona. Jonato, big up yourself. Yeah, that was K. That was pretty nice. And amazing. Tumana director ego etagwo Regina ucio mwena ule ngikumwira atia. That was awesome. Wow. Tumana mundu etagwo tumana ma producer aya tumana Alice na tumana Andy. Alice and Andy. Ukumera atia. Alice and Andy. That was definitely perfect. Mark George no don't kwenda kurikia na guo kamira turikitie show. That was na Mark George that was that was pretty absolutely phenomenon. Emma dancers aito. Madancers githungu ni dancers asawa ti dancers stars aito. And I appreciate muno. By the way, I was super excited when I got in here. I was like you like nyabe jethe na ni aprona hai ni ashira umare gwajagia gwetha network DJ adora na ndajira atiri wena Karuri nawe Nyandarua mandi wena we ukoragwo imutukanire. Thank you muno Karuri. Mark George kugatea muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV na Inoro FM tugacemania rucio githaa kia mwigariko live kuma thaa 4 cia rucine na hwaine tugacemania haria Homeland Lounge githaa kia kuma thinacara cia hwaine.
Niĩ na niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kairĩtu gekeneri no ũnjũkire wrong side gũgĩthũkia ũrĩa gũgũthiĩ nĩ ũtukũ ũmũthĩ ndirĩ mũndũ ũraraga raini ciakwa na toguo wikaro ũcio ngakorwo harĩa Red Eagles njĩtagwo Joy wa Macharia. Friday ĩno ĩngĩ ũkĩte ĩno ĩngĩ tũcemanie o haha mũtambo-inĩ wa Inoro TV, Inoro FM, View Sasa no nginya ũgatwĩrorera nginya tiga nyo mũragia te Facebook live wangakia uka View Sasa kau nĩ mambo yote kila kitu unatupata mwena wa View Sasa nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Inoro wa Mũgithi live. Ndiraiguona tabia ũringe hani nĩ njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Okay. Nero nĩ andũ ndirĩ mwega na ngeona itarĩ mwega no ndingĩaga kaũndũ kamwe ĩkire andũ Ngai agĩkĩna kaũndũ kangĩtũma ndirikanwo hĩndĩ ya thĩna yakinya kaũndũ kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka ukana dige thĩna-inĩ ukana dige hatĩka-inĩ Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka. Ken Graphics, how are you doing? Thank you so much. God bless you, Ken Graphics. We love you, Baba. Sana sana Ken, Baba. Baba, Ken. Yeah. Kagawega na wĩthiĩre utakwenda kũrĩmwo nĩ andũ wega ũcio no ũkũhonokie Tabitha rĩũkirio nĩ gwĩka wega menya gwĩka wega ti thirĩ ũngĩrĩhwo nĩ gwĩka wega andũ ũcio no ũkũhonokie hĩndĩ ya thĩna yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka ndũkana ndige thĩna-inĩ ndũkana ndige hatĩka-inĩ Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka Jogia Graphics ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wako karirikana ayo ona mũndũ wĩtagwo Ken Graphics na Jogia Graphics mũririkanagwo mũno makĩria kawega kanini mweka ũmũthĩ bua Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaragani nawe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana naniĩ kũrĩa kwaraganu nginya irĩma-inĩ ambatanie naniĩ onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkĩrĩire Ubara igali gũgĩtinge kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinye igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũgamũkinyĩra What the church? Ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna rĩu ũkĩrie gũkĩa naguo mwĩhoko witũ rĩu nĩ mũgũkuĩ onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkinya